Nyuai ndawa, ikai atia, but wahinga mũrango ũcio wa kĩrumba, waririkana nĩcio ũranyua rĩwe, na nĩ gũikoragwo nene, ũkanyua igagũita, ũkaigua ta ĩracoka gũkũ igũrũ, ũkaigua ta ũrarĩra. Ndarĩraga mũno. I cried for almost 3 years continuously. Nĩ ũkũgĩa depression. I was I, want, I don't want to say I got depression, but I was in a bad state. Nĩ No andũ warwarire. matiamenyaga, tondũ gũkũ nja rĩ, I'm expected from my job. I'm a case navigator, ndũgamagĩrĩra anake arĩa maikaraga na mũkingo. Huko nja I'm expected to show the best example, but they don't know what I have is the knowledge, not the strength. Gotige getũnyite na twari gĩkũyũ, tondũ atumia nĩ atumia marĩrire. Gen Z nĩ gĩũkire nyingĩ gũkũ nginya online. Ĩĩ, mamokire. Makiri na makiri na arĩa maratũthikĩrĩria ĩ nĩ kũnavigate nĩ gũthiĩ cũcũ wa mbuci matiraigua, ona cũcũ wanyu ndaraigua e kũrĩa mũhuro-inĩ. Kũnavigate nĩ process ĩrĩa ũgũcagũragwo mũndũ wa itũra anyite andũ guoko, anyite andũ guoko. Atĩ rĩu wakĩrumba e haha, agĩkomandi mamirioni na mamirioni, no makariganĩrwo nĩ kũrĩ mũthoni. Nĩ kũrĩ. Onake nĩ arĩ gĩthĩna gĩake. Nĩ arĩ gĩthĩna. Ona nĩ nĩ stress. Rĩu we nĩ ũnyitire andũ, nĩ ũramonia ũrĩa gũkũnyuo ndawa, na ndũrĩ na hinya ũcio. Ngathiĩ social media ngamera manyue, ngathiĩ gũkũ kũngĩ tũgĩikara nao cikaro-inĩ, ngamahe nginya counseling, ngamera no nginya ũrĩnyua, no nginya ũmĩnyue thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe yakwa yakinya rĩ, ngaigua ndarega.